Arũgamĩrĩri a kĩũngano kĩa arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ nĩmamenereirie atongoria thoko-inĩ ya kahũa, makiuga mawatho marĩa mekĩrirwo ũrĩmi-inĩ wa kahũa nĩ mahinyagĩrĩria mũrĩmi. Mũikarĩri gĩtĩ wa thathaitĩ ĩno Peter Gĩkonyo augĩte arĩmi matikinyagĩrwo nĩ baida ona thengia wa thoko ya kahũa gũkorwo ĩrĩ njega. Hĩndĩ ĩrĩa mawatho ma kahũa matukanĩrirwo na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ, nĩtuonire hau nĩhagĩire na thĩna tondũ kahũa nĩ gakoragwo karĩ kĩndũ ngũrani mũno na indo iria ingĩ, na koguo kabatarĩte kũrorwo na mawatho mako ngũrani nĩgetha gahote gũkorwo nĩ karatwarana na gakinyanĩrie wendi wa andũ arĩa mahũthĩraga kahũa kau na arĩa makoragwo magĩgakũria. Ũici wa kahũa nĩwongererekete na njĩra nene, gũkĩrĩkana kahũa nĩ karendio na njĩra ya mĩkohoro, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũrĩmi kũhinyĩrĩrĩka. Nĩ ũndũ wa kahũa kwendio mĩkohoro karatũma ũici wa kahũa wongerereke, andũ makaingĩra kwa mũndũ mũgũnda makagũra kahũa, na ndagĩka ya mũico kahũa kau nĩ tondũ wa gũkorwo gatirĩkorwo karoretwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ karĩthio ũguo gakorwo nĩ gegũthũkia quality ya kahũa ga Kenya. No na gũkĩrĩ ũguo, arĩmi aya nĩmendekithĩtie mareherwo mbegũ cia kahũa iria ingĩhota gũkũra rĩera-inĩ ngũrani, kuona ti mĩmera yothe ĩkaga wega icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Coffee Research Institute ĩthiĩ na mbere nĩgetha hote gũtũhe mbegũ iria ciagĩrĩire, ĩtũhe mĩmera ĩrĩa yagĩrĩire, na ĩthiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria. Nĩ ũndũ woguo maũndũ marathiĩ magĩcenjagia ma rĩera-rĩ, tũranie atĩrĩrĩ, kahũa karĩa gekuo mũthĩ ũyũ nĩ gahota gũkorwo gagĩkũra mĩaka 10 ĩgũka. Thirikari cia kaunti kũrĩa kahũa gakũraga nĩ ciũrĩtio kũheana gĩthomo kũrĩ arĩmi ona kũrĩ andũ arĩa morĩire ndawa-inĩ cia kũrebia, ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmagucĩrĩria ũrĩmi-inĩ. Tũtige kũhũra yuthi itũ atĩ manyuaga njohi, tũmonie ũrĩa megwĩka, macoke kahũa-inĩ, county government citũ imanyite mbaru, na ciamanyita mbaru nĩ tũgwĩtĩkia atĩ kahũa nĩ gegũcoka harĩa karĩ na tũtige harĩa karĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alex Mũrĩithi.